Nikonire andu ao. All right. Karibuni sana. Riu ndenda tuthie kwa imwe tuthie mwena uria ungi na ndenda gubanga nguririkania ati muthenya wa umuthi no tugukorwo twina broti ciaku na no tugukorwo twina ingotore na no tugukorwo twina maundu mangi matiganite koguo we ndenda we ikare we standby na ndenda we uririkane ati twina kindu gigwitwo riu ino yeka ati twina kindu gigwitwo kingotore na kingotore kihuthu ni ciringi 350 50,000 urekerio mundu uria ukunominate na ndenda ugutuma thiini wa paybill number 677763 itoro nyamu wina yo 677763 account name adikade mwake amount ikiraigana rimwe maundu maku maikare makiri chonjo andwa bonus ne mabirie guikirio ta mundu gwitwo Miriam Mukamithu ucio riu akiri chonjo mundu gwitwo John Nyiha onake ena ciringi ciake 14. All right, icio ni bonus iria iroka narua thiini wa thimu yaku no twetereire riu mbeca iria nene iria muthuri 350,000 Kenya shillings. Paybill number ni 677763 kuri iguru kuri mundu njega aya tuharurukirie paybill number yo ni 677763 igana ria kurucine rwa umuthe no rimurike ciringi 350 kana 500 undu uria mundu wekaga ni kuhanda mundu handaga mundari ya mbeu to ni hinda ria kuhanda rucine ru ni hinda ria kuhanda ikira na uria unathi na mbena gwikira maita maingi no guo mieke yaku irathi na mbena na kuongerereka ena ginya kwihatanira 500,000 Kenya shillings iri hotaniro mundu umwe niyo 677763 account name kaine ni amount yana rimwe. All right, na tuthiete oro wega na mundu ugwitwo haya tuthie guest witu wa mbere. Jambo mzuri. Yes. Witagwo Rose wa Kanyi. Rose wa Kanyi Kagondu. Rose wa Kanyi Kagondu. Thiini wa tabarira ya njanjo twina mutumia ugwitwo Rose wa Kanyi Kagondu na ego na ndera tunyitanire agitwire niki kirathie na mbere riu mundu gwitwo Charo no na wira kwa kuria athi riu wa ndukoro rimwe. All right, keto huthire ro ino Rose wa Kanyi Kagondu. All right, riu niwe tugukorwo tukiaria nake no mbere yo we ulitana nyita kirugo gwitwo paybill number ito ni 677763 ndenda wifage da tuthie thiini wa thimu citu wewe haria uri ndigera wa paybill number 677763 account name atigake inene amount wekira igana rimwe bas ewo kakidu gwitwo smart twende kazi tuthie mwena uri ungi. Aya mundu gwitwo Rose umite ku Mukuruini. Rose wa Kanyi Mukuruini. Nyeri County. Mukuruini sawa sublocation ya Mehute. Mutu wa the village. Mutu wa the village. Na nitwirega uko twina mundu ungi wa mutwe wa the last Saturday. No haruko haitu. No amumenyire. Etagwo Esther wa Moyo. Esther wa Moyo. Ethaga mwanake wake witagwo Mashari. Poleni sana. Thank you. Riu nawe umete itura riu. Nawe riu nikikio. Ni mwanake wa kuria mukuru worire. Ugwitwa atia? Peterson Gishuki Kagondu. Peter Gishuki Kagondu. Wathire atia niki? Nwa guciarwo ri? Aciaritwo 1994. Mweri wa mugwanja mweri 13. Gucoka akiura ri? 2014 mweri wa kenda mweri 27. ari form 4 akoretwo agika muku akigia na thina wa meciria
Ndarikirie muku. Reke mbica ĩno atĩikare tho. Ĩrĩa tũngĩhũthĩra haha rĩ ngwĩciria no tũhũthĩrire rĩu ĩno. Ĩno we wiki tondũ ĩno rĩu nĩ ndona mena andũ aingĩ na ti wega. Mũndũ gwĩtwo Peterson Gichuki orire 2014 nek arĩkia gwĩka mũko. Ndarĩkirie gwĩka mũko. Akoretwo eka mũko. Rĩu agĩka mũko ekire 2013. Agĩthiĩ kwarĩ mweri wa mũgwanja ithitirio wambagĩrĩria. Rĩu agĩka mũko ekire thikũ ici igĩrĩ akĩgĩa na thĩna wa meciria 2013. Kuma rĩu tũkĩambia rĩu nona agĩa na thĩna ambĩrĩrie kũrĩo nĩ kĩongo rĩu twamũtwaraga mũkũrũ-inĩ thibitarĩ tũgatwara tũkainũka ningĩ tũkainũka akaheo ndawa rĩu kuma hau rĩ akĩgĩa na thĩna nginya akĩhana mũndũ wa Kameme kuma hau gute mũmũ rĩu nĩwona rĩu ndaneka tũgĩtindĩkana nake gũthondekagwo kũrĩ tũgĩthiĩ Nairobi twathiaga gũcaria rĩu ũrĩa angĩthiĩ gũthondekwo tũgĩthiĩ kwĩ baba wao Nairobi rĩu baba wao amwĩtia arĩ Nairobi rĩ agĩthiĩ tũikarĩte oro ũguo niĩ ndathiĩte kwa sister ya mũthuri mũthenya ũcio na kwarĩ na mũirĩtu ũngĩ sister ya mũthuri okĩte gũcerera ũcio mwarĩ wa nyina rĩu nake tondũ mũthenya ũcio ũmwe wao nĩ athiaga kũrĩ mwarĩ rĩ no nake njĩra tũmumagarie tũmũkinyi harĩa stage ya runga twarĩ runga gũkũ Nairobi niĩ kumagara gũthiĩ rĩ mwana rĩ aonire ithe mũthuri wa mũtumia twarĩ nake makiũkania na baba wao mwana ũyũ akĩmuona nĩ mwanake ndona nĩ mwanake mũgima akiuga ndathi kwĩ baba agĩthiĩ nakuo ũguo athiĩte rĩ niĩ ndiakĩrwo nĩ athiĩ kũrĩ ithe ũguo athiĩte kũrĩ ithe niĩ ngĩkinya harĩa runga stage ngĩcoka ndacoka rĩ ndokire ngĩmũria mwana arĩ kwa kĩnjĩra na akĩanjĩra oka kũgwĩta rĩu gacagaca-inĩ agũka kũnjĩta nona ndanangora hau niho orĩire na akĩũra kwarĩ kĩndũ thaa 11 na ndagĩka igũrũ orĩire runga gũkũ Nairobi. Alright. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Peterson Gichuki na mamu wao akĩrĩ haha na nĩ first born ya mũtumia ũyũ kana ya family ĩyo na kuma hĩndĩ ĩyo Gichuki ndarĩ onekana gwathire atĩa na nĩ mũrimũ kana nĩ wathe wa meciria wambĩrĩirie kũ develop na aciarĩtwo ta ciana iria ingĩ gatigwo na agĩthoma oro wega na mũtwe wacokire gũka kumunyitira form 4 agĩka mũko koguo ataneka mũko arĩ mũndũ mwega biũ o ta ciana iria ingĩ wega biũ mwana mwega athomagira thukuru ũrĩkũ Kĩhũti ĩrĩ na kũu ĩrĩ kũu nĩ day school nĩ day school. Alright. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Peterson Gichuki na rĩu nyina akĩrĩ gũkũ ndeto nyina wa Gichuki nĩ njũĩ ndĩkĩmũtwarithĩtie wega mwena ithe nĩ arapasi atuaga ona nĩonete mathĩna maingĩ tondũ araturaga nĩ ora mauma nake atũrĩte athiĩte nginya na gũkũ Kayole magũrũ agathiĩ kũndũ yani kũndũ aranyitwo nginya ngeta agĩcaria mwana nginya rũĩ-inĩ tumucarĩtie tondũ na ithuĩ twatũrire tumucarĩtie tũgĩthiĩ tũkĩripoti kũu runga tũgĩthiĩ Makandara borithi tũthiĩte industry tugacoka tugathiĩ nginya city mocarĩ tukĩmwaga mũthuri ũcio nĩ ahũgĩte mũno biũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ wamũaffectire tondũ na hĩndĩ arendaga kũinũka mũciĩ 2018 nĩ aremagwo akauga nĩ nyendaga gũka kũinũka mũciĩ kũrĩ mai tondũ agĩtũraga wĩra aciĩ barua Nairobi no akauga na mũikaragwo nake gũkũ niĩ njikaraga gĩcagi ona ndirĩ ndakorwo ndĩ Nairobi rĩu koguo we nĩ araiguaga hinya gũka akaigua hinya nginya akauga nĩ akainũka rĩmwe na rĩu atua kũinũka biũ gũka gũkũ mũciĩ rĩ akona ndangĩinũka atige mwana Nairobi akona taramũtiga Nairobi ĩtamũte rĩu arokeraga akona Sunday rĩrĩa atarĩ wĩra agathiĩ kũmwetha kũndũ guothe akona kũrĩa arona ta cukuru agathiĩ kũmwetha tondũ ona nĩtwakĩmwagire nginya city mocarĩ rĩu ndeto ĩyo gwĩciria mũhinyĩrĩria icoke kĩhutia ciana rĩu nacio ciana nona twĩ Nairobi niĩ ndatigire kũu nĩ kũhũrĩrwo thimũ ngerwo ciana nacio nĩ irwarire kĩongo gwĩ kũrĩo nĩ kĩongo igatwaragwo nĩ arutani thibitarĩ
gatwaragwo thibitari riu koguo thaici iciana riu thaici hana atia ciana ona umuthi reke tuge githomo kiao gigithuka muno tondu cituraga ciciragia uhoro wake githomo kiao gigithuka ciana njugi no gigithuka tu. Pole sana na Ngai witu arokigua kiriro kia ngoro yaku ithuĩ tumwethete nginya Mathare. Ucio ni nyina wa Gicuki Peterson Gicuki. Mutino ni ukoraga mundu na ngwiraga guciara uruti kwenda kwa mwene na nyina wa Gicuki eguku na ucio ni undu waingirire na riu affectete family ngima na riu no aigua nginya muthe ni arahurukire mundu gwitwo Chalo. Alright, thank you. Ndona ureka niki ha kiingi hari mutumia uyu na mauru ni makoraga andu niki ngwiraga be kind to people koragwo tu ukideal na andu na ngoro ya tha ni tondu andu maragerera maundu maingi wata kuona mutumia to uyu ringi ona ni ariganeirwo ringi muma handu raini-ini ni ariganeirwo ni guthonga kana ringi athie nduka-ini ariganirwo ni stage. Please kaba ungimucokeria kana ringi aima matatu-ini nda ringi ariganirwo ni stage mucokeria. Andu mageragera maundu maritu na uguo ni ukihana na ni pole sana gukuri family no kuria Peterson Gicuki agiciarirwo kuria kundu gugwitwo mutwe wa thi ni kuria kundu gugwitwo Mukorwe-ini. We ni ritondito muno na gitonguru nguona ni kiaroka oro tene au mundu gwitwo gitoero ungicamania nacio ucio ni wamenya ni ndu ni ugucire haha tondu kiraikara gikingihaga. Alright, nguririkanie muthenya wa umuthi twina king'otore na ni king'otore kiritu wakamuithia twibangite riu guvanga nyina wa Gicuki. Nguririkanie paybill number ira turahuthira ni huthu muno ni 67 77 63 67 77 63 67 77 63. Account name ukwandika demo wake inene amount wikire igana rimwe maundu maku maikare mechonjo na ndu mambie kwamukira bonus yao na wendie dayo tigwo na thutha na wewe hike 67 77 63. Account name andika demo wake maundu maku maikare makiri chonjo na riu ndenda gukunyita guoko ngororie ino ya sagana guciara we ni webanga wona mbeca icio ndakwira 350,000 na uririkane ni ukunominatira mundu umwe either na tongera muno akorwo muciari no akorwo ti muciari ri we ni ugukimenya no nguririkanie ate Farmhold Ventures Korea Sagana Fortune Gardens Rukanga we kwina mugunda haria ni kilomita 2 kuma Makutano uyu ni 50 by 100 tamaka Farmhold marakwenderia 450 na ici ni urariha mbeca nini cingirehagera kahora ndena mwananirie na Farmhold Ventures kuhitukira namba ino 0704000333 0704000333 na no waranirie na haria Roiro niyo itagwo Doctors Plaza opposite Cooperative Bank brought here 50 by 100 urenderio ni Farmhold Ventures. Au ni hega mundu ugwitwo wadue uranjira kwanyu kuria kundu gugwitwo Kangaita gutire na thitima Kangaita ndi unanjira ni Kangaita iriku. Alright, ni wega undaririe ni Kangaita iriku ndika ni Kangaita ya Gatundu North kana ni Kangaita iriku kana Kangaita ya Meru ni ukunjira. Haya tuthii mwena uria ungi Chalo na uririkane ni riu ngicoka andu ni kwambiria kuheo king'otore. Paybill number ndira kunengera ni 67 77 63 67 77 63. Account name keinene amount ikiraigana rimwe mundu maikare mechonjo. Alright, no korwo wina number start by ya mundu uria ugwikirirwo ici igi tuthi mwena uria ungi mundu gwitwo Chalo nyina wa Peterson riu ri andu mahota kuona ugithii na bara makona urio sawa no ni kwiyumia ungena Ngai agwikire atia tikenda Ngai tu anigire kiama
mwana ucio wakoneke gitoro ni gubangite ni undu wa kiria nigetha muturire acia na ici ingihote guthii na mbere tondu ciana ici ni hari ningi wahanire ta ucio tikuhana ta ucio no cikigia na mathina tondu tariu ni tugeragia nitwendaga kugeria njira ciothe cia kumwetha no gukagia na ningi ukaiguo ni arwara riu itamenya ka maundu macio nimo mamanyitaga ucio ni arwara uyu ungi nake ni arwara uyu ungi nake ni arwara nona kuma hau ningi ithi aroka aranyitithio ni ndwari na riu yani ko oneka nona no nyende kuona kana ciana ici ingi ni igucoka mutu kana miturire yao ni gucokara fomu tondu tionaga ta kuri mwana uri nomo tondu ngose nona maikaraga magiciragia gicuke wao ukirete oguo ri uguo we wiki ni wana rora ringi family ini kana he undu utiri undu tutageretie ugathie nginya kuria ni nyumite tukageria gwicaria kana kuri undu no tutiri tona anja hatire handu urona wairate mwaki undu ringi wekitwo kana regi undu utekirwo tugeretie kurora ni njuga ni twageretie tondu na hindu ari murwaru ithi agiririe guthie nginya riu agathie gwitu kuria kana kuri undu no tutiri tona anja. Alright. No inyo mutare muona anja ri ngai ena anja kiugo kia mwisho kina ngai riu ri na no ngai ni igua mahoya macio waiga ngai akurehere mwana ucio wako tondu ni ona baba wa wakwa ndietikiririe andikwo mutigaire asa ndamerire wakwa ndari akua ndidetikia ni akuite cio ni witikio munene ndeta bisa eharuruke ya mundu gwitwo Peterson Gicuki na waigua mutumia ucio o wakiaria oro haha maithori maraiteka ta mai ni ta muverethi but she's a strong woman we Gicuki niwe ucio ona rege bisa korwa ekineneha aiko he mundu wonete Gicuki ni mwanake ucio worire 2014 na ni ari na kwigicanirwo ni memory no nyende mutwaririe nyina wa Gicuki eguku nyina wa Gicuki ni nguhoya ngai akuumiririe na amuhe kiambiriria kieru muciini ucio ndetiguo na tumenye ati mwana ucio moko-ini ma ngai na ciana ciaku imenye mwana ucio moko-ini ma ngai mathie na mbere na muturire o twetereire Gicuki to ni ariuka thiini wa ritwa ria Jesu rira warerie Gicuki umwire we wi guku kwa njanjo na we niwe mamu wao okay Peterson Gicuki Kagondu ndi guku kwa Kameme nyene ni mami wanyu rusu wa Kanyi Kagondu ndi guku ngigucaria ungikorwo ni uranyona hari uri witikire kwiyumiria kungikorwo ni kuri mundu wanamuona handu agithie na fararo uguo etikire tu kumundehera ni kugoro yakwa iganire na nigetho na ciana ciao ciganire na ngai ni akumurathima na ngewe na ngwi na mwike wega ucio ni nyina wa Gicuki na Gicuki riu niwe turetha ngai witoro tuma haria hothe Gicuki ari yumirie na no ngorwo nyite onete haria Gicuki ari no atwire mutumia uyu warora andu magithie na maguru ni wega ukamenyaga andu maragerera ruo na Gicuki aciange wacokete Gicuki riu ni arikirie thukuru ni arikitie form 4 ekaga atia ndari kundu ari asha wa ngai arogikuonekanira ndero coke mwena uria ni ukwira tugwikanira ugari niguo tunyite ungi tuhure ungi njanjo no kindu ndakuhoera ni thayo tondu waga thayo ciana ici ingiri igutigwo nao nitiguo ngai akurathime na uthie ungeithanirie kuria mutwe wa thi nitiguo ado akuria mutwe wa thi sorry tuma no mwe wanyu na twari na uria ungi twari nake ta kwa nyina wao nyina wa Ngeci riu koguo itura ria mutwe wa thi ngai aroreririkana na njira nene muno na tukarugamia uhoro ucio wa ciana kura thiini wa riu ucio ni mundu wa gatano
kuria itura ria mutua wathi na andu a itura ingi muhihoya andu magie na mahoya ma kunyitanira tondu wa family icio na we kwanyu gutathiite uguo kana gwaku gutathiite uguo tuhoe kiundu kiu gitigathie na mbere na kuhanika. Alright, thitiro wega ndenda gukuririkania rucini rwa umuthi Farmhold Ventures mena brought mwana wa kuria Murang'a Sagana Fortune Gardens hala Rukanga ni kilomita 2 kuma Makutano. Brought zikwena mai na thitima na kurugo kune gwake tondu kwena makanitha masukuru ona maundu maria mangi mothe matumaga itura rikorwo riria guikarwo 50 by 100 usually gigi magana ma 50 peke yake. Just imagine agekona nda kundu ungisetwa andu aku gutiko ngine guku ndira warani na Farmhold Ventures tondu raigirira kanyamo kanini icio ingi muiguane uria uririhaga hura namba 0704 00033 0704 00033. Alright, kana warani na hale Doctors Plaza opposite Cooperative Bank hale Aroiro wanili nao aya riu ndenda gukuririkania kaundu kangi ka king'otore andu no barathi na mbere na kwamukira nyamu ciao ici cigwitwo bonus. Mundu gwitwo Lucas Mwangi ucio riu tayari ena 40,000 Kenya shillings o etereire draw ya shilingi 350. No ririkane ni wega nominate mundu umwe uri ogwikirwo icingi tondu itigwikirwo mundu umwe igwikirwo 50,000 cia iguru cigwikirwo mundu umwe wewe kirwo 300,000. Paybill number ni huthu muno ni 67 77 63 67 77 63. Account name Adekademwa K amount igana rimwe 67 77 63. Account name K amount igana rimwe. Alright, gura wa theka nda kuona uraiga mwiko uria mwitund theka wa Monica Kariu banki. Asante sana. Mundu gwitwo Jomodia uroiga wewe chonjo wathie mathiko ma your uncle Teacher Anthony Njoroge kuria kundu gugwitwo Laikipia oragirwo ni mikora last Sunday na tukari na ni gwaririe aici ne jo ni maikoragwo na sako yao ngamaririe na gitio kinene muno tondu muruja ngani agitunyire mundu uria gwikindru wake muraga niki na no ithakame ya mundu ti yamburi turage haundaga andu. Please nindo raigienda mwike tutiganei na kuraga andu muoyo ni wa Ngai. Poleni sana mundu gwitwo Jomodia. Alright, aya uguo ndenda gubanga we na ruo ngicoka andu maikare making'etagio na kang'otore. Paybill number dako ni 67 77 63. Account name Demwa K amount igana rimwe. Tuthi mwena uria ungitano we mwega my sister. Ni kwega. Uhoro waku? Kwega. Witagwo? Witagwo Margaret Njoki. Kana ngeranya mwena. Margaret Njoki kuma mwena uriku? Nimeta Naikuru. Naikuru mwena uriku? Itangwanyi. Itangwanyi. Munada. Na ndona wina indo nyingi. Margaret Njoki Nyabura newe? Na ndona riu ningi wina eno ni OB ndetiguo ya 2019 ugacoka haha kuniko nikatathi ndahetwo ga kuria nguthie kuria guothe nguthie Starehe sub county office Karioko Embakasi sub county office children's Mama Lucy hospital. Riu ri tanjira atiriri tondu twambiriria mutena rugongo na ha twina mbica ya kana na mbica teno negagirwo gitoro ni gubangite nayo very nehere muve gitoro ndakwira chonjo muno riu ri tanjira niki gwathi mundu gwitwo Nyambura ndaumite Naikuru o tuikaraga Naikuru riu tukite Nairobi gucera baba wao gucera guku Nairobi tukagusera tukite gucera baba wao Nairobi mwaka uri 2018 tukagusera tuikaraga Dandora unikuo tukite oka tu mwana kiu tukiwa Saturday juma kuhura nguo mwana kiu maja jumura ndagathi hau nja haraihu aikari oboti to Nairobi hindi yo twa
ari o mugeni tondu okite Nairobi ringi ni karite tondu okite akiri o munini ni tuikarangire ngiuga ni kurikia ngugira muru wa nyina au menjagete mwari wa nyina o kana ngikuma muru wa nyina muno ngimwira we watindo kijira ndu namuona thiuka murore nja kiuma nja ringi bara au maja ndacokire kumuona kijia mam sijamuona nigo ndambire kumwetha kuma nja ngirwo andu aria mari nja makijira haha uguo hauma na ngamira cigukua ciana ngimuria ngamira cio ciathi naku ngifuata ngamira ngicitufuata baba dogo ngirwo baba dogo citinoneka ngithie Kasarani ngirwo nicikoma Kasarani ngithi Kasarani ngiaga ngamira ugiambia gufuata ngamira kuria guothe ciathire ngiciaga rukumanya na hau ndambia kumwethera hau yuno muthi uyu nduru wamuona kana gaguciarwo ri aciaritwo 2010 koguo hindi ugakiura kana miaka kenda na miaka 8 mundu ugwitwo etagwo Maureen Waithira ko kana miaka 8 na Maureen Waithira ni oikuyaria ni athomaga ni athomaga to hindi wa class 2 to hindi uguo tokite kwi mweri wa 8 nigetha twatigitie wiki imwe tucokana na Ikuru ora ndiambire gucokana na Ikuru ndaikarire ta miaka 2 Nairobi o ngimwethaga uria ndoni gitifu iki gia corona haria kwahinguriirwo bara niguo ndacokire ngithama ngithi na Ikuru nikuo njikaraga kuma hindi iyo ri waririkana kana gage gwitwo Waithira ri maundu ni uhotaga gucetu biu kweri asa tondu na hindi mwana ora turaturuaga na muthuri akanjira nyini njui kuria mwana ari na ningi muraga no nake ni kuria mwana ari ntwafuruganire kwa ihinda mwatigire gufurugana ndeka muco twatigire kurua to riu ona twarua hatire maumira marumira mutirateithia ni tutirateithia tucokanira ngimuyeru ona twatira tukirua na gutiru tureteithia naguo harwe githira. Alright, gucia niwe igwira rwano rwa nyina wa Maureen Waithira nyina eguku na nigwira tuharurukirio mbica iyo kuma kuria Kameme TV tumione na ngikorwo ringi korire kuria gurugutate orire Dandora phase 2 agikorwo Maureen Waithira ni uratuigua mahali popote upo Maureen Waithira pengine mulienda na zile ngamia na ukashindwa kurudi, mama yuko hapa kwa Kameme. Na kama kuna mtu ambaye anatusikia mahali popote mpo na mko na huu mtoto Maureen Waithira, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Maureen Waithira deda bisa yaruke ororeu oneruo runene rwa mwana kura mwana wa kairetu mutumio nejo yakoragwo na meciria maingi no matura mafuruganaga ndari agia na thayo. In the meantime nigwenda waririe mundu gwitwo Waithira niwe ucio Maureen Waithira na no nyende mbica riu iwe tigare riu ya Maureen peke yake riu niguo tumuone wega. Na uyu ni mwana wa mwana wa class 2 ndio ni mundu kauni gokana gara turetha andu akuria Dandora kuria Mwiki kuria baba dogo ko he mwana oneka ta ucio please twirei aya nyina wa Maureen riu ri we witikio waku ni ate Maureen emwe ogithitigu yitikio na nikio we guku ndenda umwaririe we uri oro hau Maureen Waithira hari ungikorwo ri mwana wakwa ni gwendete na ndi onako ndikena kaitu kangi ni gwendete muno to wakiri kaitu gakwa ka mbere aragia githwari kana Gikuyu aragia ciothe na igwa nginya Gikuyu all right ndina mbere hari hothe ungikorwo ri ningumicete na ningwendete ucoke na mucie no ungikorwo nake ndamuthaitha tukwaritwo ria Ngai amurehe tuto mono ucio ari ngoro yakwa na Ngai ni akumurathima. Wow, tubona mutumia wikarite hau nake murio ni orire mutumia ucio undu ucio wa affectire ginya itha wa mwana ucio ni arakuire ni ngikuhoera Ngai mugie na thayo hamwe na muthuri waku nditiguo noko ne haritu
Na nĩ njũĩ nĩ ũkire koguo rĩmwe meciria magathuka. Waririkana mwana ũcio. Ngai toro kũhe thayũ. Amen. Nĩtĩtiguo. Ndawoe mbica ici. Ithe rĩu wĩra nĩ ithuĩ watigĩra rĩu na Ngai. Na Ngai. Nĩtĩtiguo. Gũcoka mwena ũrĩa mwanĩra na ũngarinya gũkorora tũgwĩka. Na Ngai akũrathime. Mũthee rĩu eku. Autagira wĩra na Ikuru. Rĩu mwathamĩire rĩu na Ikuru inyuothe. Twathamĩire rĩu na Ikuru. Mũtiendire maũndũ ma gũkũ Nairobi rĩngĩ. Rĩu nona wĩra wake wathamĩirio na Ikuru. Rĩu ĩkĩbidi tũthiĩ na Ikuru. Tena gĩcigo kĩu gĩa korona ndakoragwo Nairobi. Akoragwo Baringo. Rĩu aruta wĩra ũrĩkũ? Ndaici araruta kwa Mene Ngai na Ikuru. Mene Ngai supermarket kana? Gwa kambuni. Rĩu rĩ nĩngĩenda mũiguane na mũtige gũburugana. Aroni ciathirire. Tondũ inyuĩ rĩrĩ mũrĩ aciari. Mwana gũtirĩ mũciari ũngĩenda mwana ore. No mũtino. No mũtino. Nĩtiguo. Ngai no arĩrehe mwana ũcio. Ũguo nĩguo wakoragwo kana nĩ kĩũndũ kĩu gĩa affectire. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩani affectire hanene. Na ngina meciria ũgakora ngina ndambire ngĩrwara. Kĩrwara meciria? Ndambire ngĩrwara. Tondũ wa gwĩciria mũno ndarwarire. No rĩu ndacokire gĩcemania na mũtumia waikaraga tu hau Dandora. Mũtumia ũcio nĩ anyũmĩrĩire na kĩnjĩra gwĩciria mũno ndware na ndĩna ciana ingĩ. Koguo ndia gũtinda ngĩciria mũno. Na nĩ njokagĩra mũtumia ũcio ngatho. Ona nĩ noguo gũkwĩra wĩna twana tũngĩ tũkũrorete igũrũ. Ũcio no arĩcoka. Twĩ hamwe. Rĩu rĩ agĩgĩcoka akore mwĩrima rĩgĩ ndũkũra ti wega. Tena acoke akore mwĩna hinya. No hotete kũrera ciana icio ingĩ. No agoka. Ndera unengere Ngai mũrigo ũcio wĩre ndera weguo kwa na igũrũ kwa ũrĩa wĩre Ngai nĩwe ndatigĩra mũrigo ũcio. Ngai nĩwe ndatigĩra mũrigo ũcio. Na ũhe thayũ. Ndũkĩmwĩre ũguo. Na ũhe thayũ mũingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Basi rĩu ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa mũmwanĩrie na Ngai nĩ agũkũrora tũgũbanga githĩ tiguo. Alright, ũcio nĩ nyina wa Maureen. Na gwĩciria gĩtwarĩro hingũrĩra mũtumia ũcio. Na gwĩciria kaũndũ kau nĩ kama affectĩte hamwe na mũthuriwe. Na nĩkĩo ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũrona mwĩna ciana ciaku hau mũrĩ othe. Onokorwo rĩngĩ nĩ mũtu gũtarĩ. Kaba mũtarĩ na mũtu nĩ ũrĩũka mwĩ hamwe inyuothe. Mũkahoyagĩra atumia taya kana aciari taya. Alright. Chano, no andũ macemanagia na maũndũ. Rĩu we nawe ndĩrenda gũgũbanga thaa ici wakamũiria ũcio ũngĩ the next patient aingĩrĩte gũtũme thĩinĩ wa kĩoro kĩa mbeca right now. Tondũ ndĩrenda ũkorwo wĩna mbia tondũ mbeca ngwĩraga nĩ bungũro ya maũndũ maingĩ. Na rĩu wĩna ciringi 350 icio nĩ igũgũteithia na njĩra nene mũno. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 677763 677763 account name andĩka Mwakei nene amount kĩraigana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo. Andũ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra bonus. We wamũkĩra bonus na rĩu akĩnjĩra Philip Mutonga ucio ena bonus yake na echonjo. Aya na aigirira gũtũma thĩinĩ wa paybill number 677763 677763 account name K nene. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ awa wĩ mwega. Ũhoro waku? Karibu sana gũkũ nĩ kwa Njanjo. Asante. Rĩu ndona woka. Rĩu kaingĩ nyonaga moka mũthuri na mũtumia. We woka ũguo wĩ mansolo. Ndoka ndĩ nyiki. Ndĩrenda kuhĩrĩrie rĩu nyamũ ĩno no gwĩtira ũmĩkuhĩrĩrie nyamũ ĩno ya mbere. Nĩ ũguo. Aya, wĩtagwo? Ndĩtagwo Peter Kanja Mũgo. Peter Kanja. Peter Kanja kuma mwena ũrĩkũ? Kiserian. Rĩu rĩ, Kiserian nĩ kũhana atĩa? Nĩ riũa kana nĩ heho? Nĩ heho, ndatiga heho. Heho na ira kwarĩ na riũa. Rĩu nĩ ndakuona Peter Kanja. Nĩkĩ gĩakũrehe gũkũ? Gũkũ ndarehwo nĩ rĩrĩ. Nĩ mami. Orire mĩaka ya tene. Mami wanyu? Etagwo ũ? Monica Nduta. Monica Nduta.
Monica Nduta ri orire ta miaka iriku 76 1976 we wakaigana muci ucio niwe wa mbere agithie we wariku kana wari agithie ni ndakorirwo hindi ndarikia cukuru standard 7 akimutiga ku agitutiga uthire gwa cucu wa mwena wa baba wanyu kana wa mamu wa mami riu kwa nyina uthiru na akiumagara na agithie ni hari mwana athire nake aca hatiro no mwe athire akiumagara baba wanyu nake baba nake arutaga wira Maisonet na ugai nake nacokia akimutandahira akigura mugunda Kiserian riu agicoka agitwira kuma wacucu riu nikio muikara Kiserian koguo mugunda aguritwo miaka ĩyo ya tene 76 hindi ona Kiserian gutiari gwake nyumba ciari kunene riu ni ndona ni mwaihurire Kiserian ne gituika taoni ni taoni riu riu ri ndikiri haha niguo tunyitanire nawe uhoro wigie gwetha mami wanyu mundu ugwitwo Monica Nduta Nduta niki gwathire na mbere ni uria mundu ahitanagia na muthuri mambite magatigana riu ona nathe twathomire gwa cucu tondå matutwarire cukuru cucu riu riu tugikianjia guthoma no ni ndirajiririe tondu ni ndirakiri mukuru angi mari anyinyi riu kumanagia na hau mami nake ndari na meciria yani mega koguo na watha wa meciria riu nikaraga githia kwa family cia hau muthiga cucu akamugira uguo akamugira riu ria mwico riu agicoka riu agithie ithio riu kuma hindi 1977 76 nitugete miaka 1976 riu tukite uguo nduri wamuona no ngoro-ini ona uria muthuri ni ndona we muthuri na ndona ona njuiri iria cia kirathimo ciambiririe guka no ndeto iyo ndiri ya kuma ngoro we guciarwo na we wa 1963 kana ndi wa 59 1959 koguo ni miaka igana mundu wa mathabu 60 wena 63 years 63 wa reke ndimwire muciari wa mundu ari bata inyue andu aya mwi haha a muthoni mundu gwitwo Charole Kameme hanini tondu rona muthuri uyu Njenga ni wa 19 ena miaka 63 no ukiriguo kai mundu kai riu githe nduretwo guka na nona nake no aretha mamu wao muciari wa mundu ari bata na nikio ndoiga hangikorwo he mundu wothe munini uranjigua na ndurega kwaranira muciari please mwaririe muhurire thimu mwira maitu kana baba ni ndire okuo ndire na uru no haria maundu mataikaire wega ni ngwika atia ni nguka muthuri to no wenda gukorwo ena mamu wao etiguo haya riu we ni gwenda tu wike I'm doing that special request uhurire mamu wanyu thimu kana baba wanyu umwire weho na nduri na uru all right na utono ni ndenda we uikare we mundu wi chonjo ndenda unominate mamu wanyu kana baba wanyu uria gwikirwo ciringi 50,000 nawe muciari no nyende unominate mwana uria gwikirwo ciringi 50,000 all right riu ndenda riu ni mwibange na namba eno paybill number niyo 677763 677763 account name andika Ndemu Wakei amount ikira igana rimwe maundu maku maikara me chonjo 677763 account name Ndemu Wakei amount igana rimwe tuthi mwena uria mundu gwitwo Peter Mugo Peter Kanja Mugo ndera wararie mamu wanyu ndororangania waku ni ati wina witikio wa mwanyu ari oho netiguo ni tondu uri mukuru brother yake ri ari oho ndera wararie mamu wanyu umwire we witagwo Peter Kanja umwire mami Monica Nduta atutigire gwa cucu 1976 rĩngĩ athire akĩhika kũndũ na rĩngĩ arĩ okuo arĩ o cava ĩni
Peter Kanja mugo umuge ni mami Monica Duta de gugu kwa Njanjo na watutigire 1976 kundu gwita gwatia Kiseri Uthiru haya mwaririe mwira coka na muci ni njitagwo Kanja Peter mugo na ndiracaria mami Monica Duta Gisaga o haria ungikorwo uri kana wana mwena mundu mwenake ndaguthaitha utumenyithie kana ona muturie thimu nigetha tumenye mwena uria uri to twina bata na ni turakubatara amwe na ciana ici ingi tutigirwo nacio mwira no korwo kuria thire o kuria wathire tucokerere tondu tukoragwo na mathina maingi muno ma muturire ingikuoya gacibu ino ndeti wega muthuri ucio ona aria muthuri mukuru na miaka 63 no aretha mamu wao na maithori no maraitika ni tondu wa nyina wao tondu matiagethikire makimenya ati ithaburi ni mahinga agikorwo ndi uratuigua Monica Duta watigire ciana ici gwa cucu wao kuria Uthiru wa Gisaga nitiguo kwa muthuri witagwo Gisaga na wahikitio ni mundu witagwo tabafani mugo Ismail Kanja mugo Ismail na mugikihatania ugithie kuria uri no nyende wanirie na ni guku kwa Njanjo ni gukuonia kuria ciana ciaku ciri mundu gwitwo Kanja uyumiririe ro uguo ithuĩ wĩra nĩ watũtigira nĩnjũĩ gũtiarĩ mbica hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ no Ngai nĩoĩ thura yake na nĩoĩ harĩa arĩ tũtigire Ngai ũcira ũcio na ũthiĩ rĩu ũkometa kana na wĩrĩa andũ acio angĩ rĩu Nyari nĩarĩ mwĩtĩra kĩ mami wanyu na cucu wa ciana icio githĩ tiguo Ngai akũrathime na wĩyũmie ũngeithĩrie andũ akũrĩa Kĩcĩria nĩ ha Kĩcĩria nĩ taũni na ithuĩ tũkoragwo gogo barabara ithiĩte na Magadi Road wĩyũmie ro ũguo asante sana Ngai akũrathime na gwĩke wega ũthiĩ ũmangeithĩrie rũciũ nĩ ũgathiĩ kanitha ũthiagĩre kũ True Hospice nĩ mũheagwo ihinda rĩa wĩira ndũgakĩhoya handũ umere nĩ magaithio nĩ Nyari na warĩ gũkũ na nĩ tũrahoire na mwana nĩ ekuoneka githĩ tiguo alright amen ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kanja na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũma mamu wanyu akĩoneke we nawe ndĩra gũbanga rĩu Dan nĩ aingĩra Dan Wainaina atũthomere mohoro atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũhana thutha wa ithurano agĩtwĩra kana rĩu rũkũngũ nĩ rũcetũrĩte kana kũrathiĩ atĩa no we nawe ndĩrenda we gũbanga na ing'otore ciaku kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 6377 paybill number 677763 ya gũcokerera wega 677763 account name andĩka ke inene amount ikira igana rimwe maundu maku magĩikare makĩrĩ chonjo rĩu tũroka kwambĩrĩria kũnengera na mbeca cia mbere o ithaa rĩrĩ andũ atatũ mambe maikare me chonjo tuthiĩte ũguo na andũ a bonus no marakĩnengerwo hatirĩ ũndũ ũngĩtangaja rĩu niĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na rĩu ndacokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩu rĩngĩ over to you Dan Wainaina. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing